Kamau mena Fantas kuria Nyeri kaunti-ini ya Nyeri matumenyithie uria gwikaire thutha wa ngero ira irahanikire mwena ucio wa Nyeri na bururi mugima muthenya wa ira. Kamau ungikorwo ni uranyamukira tumenyithie maundu maikaire atia gukinyiria ithaa riri. Ndirakwamukira na njira igwete kuma mwena ucio wa studio na kwa ihinda riri turi nja wa duka ya supermarket area ikoragwo guku tauni-ini ya Nyeri na area kurikanite na ritwa ria Cieni. Ni supermarket ikoragwo mwene ari mubunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina na area ratharikirwo na njira nene muthenya wa ira, na tondu muhuri wakwa wa mbica efanda nake haha icio ni imwe cia hathara kana tharikira iria irahanikire thiini wa supermarket ino ni mwena wa nanja ni nguko ngitonya mwiroreri wa Inooro TV kuria thiini, no muhuri wa angiamba kuonie mwena uyu ungi wa guoko kwa umotho maabitha a borithi mari guku na makinyite na njira imwe nene muno gugitigira ona wa ukorwo gutire kindu kiri thiini wa supermarket ino gutire hathara ingi gukorwo igitungio nyumba ino iria no supermarket ina ni gukorwo igithina ndagika nini hituku abitha akuma ruhonge rwa DCI ni mako makiingira giikaro-ini giki niguo gukigeria kurora ria mau mahana amwe rucini rwa umuthi gukimenya guko gugiria maundu meuko makihanika atia thutha wa duka ino gutharikirwo, tondu kondu ega guti kindu ona kimwe ndirenda tukigeria kuingira thiini wa supermarket ino maundu mahana na guku nja ni ukiona thutha wa hathara ni maratathi ma migate imwe cia indo iria ari guku thiini supermarket ino na rari hathara iria ratungirio biashara ona ario mubunge wa gitigo nawe gukorwo biashara ciake ikiomokerwo ni undu ya wa kigina wa mwaka wa 2024 na ndagika ino tugitonya thiini wa supermarket ino tuko tukigeria kuonia mwiroreri wa Inooro TV hathara iria ratungirio kundu guku na korwo ni murakiona wega ino niyo mbica iria iri kundu guku thiini ira ni tukionia mwiroreri wa Inooro TV amwe aria maragikorwo makiingira supermarket ino na kuiya na kugera ngero nene. Ino ni section imwe iria irari na indo cia kurira no gikiona wega gutire ona ki gigitigarite guku thiini indo ciothe igikorwo ni ira na irathio nacio ndagika-ini ino borithi kana DCI megukorwo magithurima uria guko kana uria hathara iria iratungirio muhuri biashara uyu na hihi aria magikitio ngono gwikinyaniria na riu magithitangwo naki tungikigeria turore kana ni tukinya mwena ungi wa shelves ni ukiona gutire on thukagitio hatu ukorwo mihango ya kuhata hata igithie na mbere ni murona no kurio na wira mwingi ukorwo kirutwo na tutire turamenya hihi ikinya riria ri hatu tutikire turaranja ni supermarket ino to ari na murugamiriri umwe wa duka ino ari na bicheo igakorwo igikiona ari ni imwe cia indo ari ni imwe kumuria aikari a no
Ucio ni Kamau Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Tugucunge muhera ni undu wa thauti gukorwo igiri na gatithio hanini, no ni wakiona mwiroreri uria kuhana kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria duka imwe ya supermarket irakorirwo igitharikirwo. Ni tugukorwo tugithie na mbere na guthondeka, ndirerwo ni twakorwo tugithondeka thauti yo yake. Reke tucoke mwena ucio. Kamau, agikorwo ni urajigua hihi turikiririe ugitumenyithia uria gweikaire mwena ucio ungi wa duka iyo? Mwena wa Narumoro na kuria mwena wa Nanyuki duka igire icio imwe nirakorirwo ikiyo imwe racinwo mwena wa Narumoro egi racinwo na guku gutire kindu kiratigirwo ona kimwe, kuona nginya mafriji indo iria cio thikoragwo ikendio matuka-ini ma supermarket. Hathara ino iratungirio muhuri biashara uyu na njira nene muno u ati nginyanagia riu maabitha a borithi nio mako magiuka kurora crime scene uria hana na guthurima imwe cia thitango iria hihi magiko magitwara aria maraikirio ngoro muthenya wa ira nacio igoti-ini. Na ni mbica tugukorwo tugithii na mbere na kuonia mwiroreri wa Inooro TV ino ari imwe ya duka iria irakorirwo igitharikirwo na njira nene muno makiria. No ririkane mwena na gukorwo ati biashara ino iri tauni-ini ya Nyeri, mabiashara maria mangi makiri adjacent kana maria makuhiriirie duka ino gutiri ona imwe iratungirio hathara, a protesters kana arurungani magikionania matukoya mao na mubunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina. Na nginyanagia na riu mabiashara maria mathiururukiirie supermarket ino matikire marahingurwo, hihi ahuri biashara magikorwo magitigira ati ni gukorwo na undu ugithie na mbere. No generally twakorwo tugithiuruka tauni ya Nyeri na no tuge ati ni horeru, ni gutiri undu urathie na mbere kwa ihinda riri tigo hathara ino mwiroreri wa Inooro TV arakiona irakorirwo igitungio muhuri biashara Njoroge wa Wainaina uria nowe mubunge wa gicigo bunge gia Kieni. Nyambe njokie mwena waku wa studio. Thegio Kamau Mwangi ni ripoti iyo, na oho wira mwega muraruta mwena ucio muri na Ephantus o hamwe na Theuri. Mwiroreri nuona hathara iria yothe itungitio iyo ni duka imwe tu na bururi wothe uhana uguo kundu